Kiugo kia muoyo muri andu arathime gitagwo mutungatiri Jeff na muthenya umuthi ndenda guka kumurehera ngeithi cia mwathani Yesu Kristo hope ni akurathimite na gwika wega we na muthuri waku we na mutumia waku we na ciana ciaku family yaku ona andu aria mwendaine ona nyona ni ndi murathime Ngai ni ajakire ruthingo ni ndacokia ngatho muthenya umuthi ndenda guka kwaria uhoro wa ka video ke thiini wa mtandao ka mutumia wa mutungatiri witagwo Watoro wa Matha. Mutumia ucio ni ariti thiini wa ka mtandao geka video na akonekana akiuga Triza mamake Muraya kana Triza mutumia wa Karangũ wa Muraya amewaangusha kona ni ati ni amahiteirie muno atumia agĩkũrinũ ni tondu ni agũithĩtie ũkũrinũ na ngwĩciria hiyo ria rakigeria kugeria gutaura I stand to be corrected uhoro wa gutaura ati ni ati gukorwo ni umite mucii gwa Karangũ kana na gukorwo ni agikoretwo riu agituikite mundu wa mtandao kana gukorwo ni agituikite muini. I don't know what she's trying to say. No ria aragaria kuga atiriri ati Triza aliwaangusha sana na maundu macio mothe wa maroro kona mararirio horo wa ni tondu ne umire kihiko-ini kana kiuma mucii kwa Karangũ na akioyo na akinyitwo guoko kana akinyitwo na akiheo handu ha guikara ni mundu gwitwo Esi Wawiri. Ngwiciria hi mutumia wa mutungatiri uyu araria nginya agakorwo ati ni akihititie ni tondu gukorwo ni akoretwo riu agigikwo makeover agĩkorwo mtandao-ini Facebook, TikTok, YouTube, and she's doing very well. The song is about hitting 1 million. Maundu ma ngucia ni maronekana mutumia wa Watoro wa Matha agĩuka kuma address kuga ni amangucite agacoka kagweta Esi Wawiri na akauga ni ũrĩire kwa andu matari ega. Ikendi muonie ka video gaka nigetha mutigae kuga hihi mutungatiri araria maundu ataramenya na niki kiratuma ni mutungatiri ona akiahure mutumia wa mutungatiri. Wa mbere ni ndi ha kuhurana na mundu. Watoro wa Matha ni mundu hete gitio na of course na mutumia wake ni mundu hete gitio, no rimwe mundu agikaka maundu tutari twega ni wega kumu call out nigetha ona amenye tondu no kana akiuga hihi ndanamenya na ni gukoragwo na muhera mundu nioka akauga hau ni ndiraririe utanathondeka ni ngwenda guthondeka. Tatike turega video haka uyu tondu ini unago wina maundu maingi na mutumia Karangũ ni araitire nya tugwithirie no hatiri undu Mwathani arogocwo ndi maundu mau arona tuonire na tukihitukira na Ngai ari ogitini Mwathani arogocwo no ni arakihiukia arathi moko-ini ma andu aria matari ega. Good. Gwiciria ni mwahota kuonaga video kau na ningi cards no njugi atiriri ni uhoro ucio ndunangenia tondu ni ngoragwo ngiciria atumia ni magire gukorwo makithaitira na kunyitira atumia aria angi. Mutumia wa Watoro wa Matha ni mutumia ni nyina wa ciana ni sister ya mundu na ni mutumia ngatha na ona Triza Njeri mwari wa Wainaina kana mutumia wa Karangũ wa Muraya kana mamake Muraya ona kere mutumia tondu mutumia wa Karangũ ni nyina wa ciana ta Muraya ni sister ya mundu na ni mwari wa mundu na ni ndungata riu tondu mwakana nginya ni minister. Kwa I think ni na I thought digi ona dinahota ku understand ati you know this woman of God no okay address mutumia ungi onake uguo ni mukurino take no ni okana ni abiria kumu address kuga ne you know amewaangusha ndari kundu kwega. I just didn't get it. Riu ni undu rengi hoya andu ni marakwira thiini wa ihiko, andu ni maragererio through maundu maritu muno thiini wa ihiko na ndiraga this is what Triza agererio ni Karangũ. Ndioi Karangũ ni mundu hete gitio na nyendete na nduagirira muno, nduagirira Karangũ muno tondu ni nyonaga wira ria rutaga na rutithanagia wira na Ngai na gutiri mundu tageragira challenge ona nini mwenyewe ni geragira challenge na marriage ci challenges nyingi muno okuru gwi kindu kirwagwo nakio thiini wa muturire ni marriage ngo marwaga nayo pio tondu marriages nicio cithondekaga micii na micii niyo ithondekaga kanitha na kanitha niguo thondekaga nations na kanitha niguo wa Kristo na nikio urwagwo naguo ni ngoma. Koguo marriage ni number 1 kuruyo nao ni ngoma. Koguo riri urona ogoni ta Triza na Karangũ magikwarucana haha ti ati nio marenda kurwa ni ngoma uria ukite akaingira thiini akabiria guthukia marriage iyo for whatever reason, but that is not the topic. Topic ira twena ni atiriri ati tondu hiko ni irwagwo nacio ri twagirire guka kuhoera kihiko no mundu ndagakwire kihiko-ini
na tutirauga andu ma divorce, tutira encourage divorce, no turauga ndukae guikara kihiko-ini ukue kana ukurwo ritho korwo ndui na ritho riu wina ritho rimwe tondu riu uri kihiko-ini, ndukauthie unwo guoko kumwe kana urengwo kuguru kana uragwo kana ugererio through maundu maritu muno to a point that wike ciana ciaku ngero. Kwina mutumia just thikũ cigana ona aroragire ciana ciake ciothe ni tondu wa gukorwo kihiko-ini kiritu kugerera through maundu maritu thiini wa kihiko kana thiini wa family. I personally do not agree and do not believe ni hari na bata wa kugererio through what we call domestic violence. Njuru ni tondu ati nigetha uikare kihiko-ini ukenie mami wanyu, ukenie baba wanyu, ukenie itura, ukenie andu kwa mtandao. No. What I say, it step out of that relationship. Umaja wake hiko keu. Ndirakwira utigane na muthuri kana utigane na mutumia waku. Ndirakwira wetie divorce. Ndauga uma rugaja wake hiko keu. Abodi na kiko keu weja hanini. Aboke hoere weja, aboke rore. Aborore mutumia ucio ni ati arenda. Aborore muthuri ucio ni ati arenda. Endelea kuhoera mucii waku, endelea kuhoera mutumia waku na muthuri waku from the outside. Ndukae guikara hau uthie uragwo tondu uo no wakiragwo ri ona kwa ndungihota ni gwikuire, ona ciana ndungihota kurora, ona muthuri ndungihota kurora, ona mutumia ndungihota kwa tondu ugikuire. Riu ni guguthika tuguthika na andu aya uretigagira ri matigakuone ati no ima kihiko-ini kana ni watiga muthuri kana watiga mutumia ri kana wamba gutiga ciana temporary ri. Andu acio uretigagira ri nio meguka maugage mundu ni kubaf niki kiratumire na ahe na muthuri, ahe na mbeca, ahe na mutumia wake ni muthaka, ahe na ki. Andu aya matigana kana maremire mutha niwe na ni mekota ni ukuhotana nao eko ni maremire mutha ri andu aya mangurikitie Ngai nginya Ngai akauga ni akumanina tiga riu mutha na nie nawe. Koguo ri kindi tigana nakio, you do you, do your marriage, do your husband, do your wife, do your family. Na ndakwira wona ni kwagea na maundu maritu muno thiini wa kihiko, step aside. Mundu riria wona wa step aside ni wota kuona horo uria maundu macio maikarite from a different angle, from a different perspective. Ukona uria maundu mahana na uria situation ihana, ukahota kuhoera undu ucio, ukahota kudiri naguo. Koguo ni mahinda ma no nyende kuoya kahinda gaka gucokeria esi wa Wiri ngatho ni tondu wa kuhostiliza. Na video ira rutire muthenya wa umuthi ni video njega muno ya kugatiriri ni erire Karangũ Tiriza ni amwirire ni ekwenda kwamba gukorwo na opportunity ya gwika healing, ni ekwenda kwamba kugera na healing, ambegere through time yake. Andu aria makoretwo makiaria hari Tiriza ni ateire ciana, Tiriza ni acoke mucii. No, Tiriza akoretwo na ciana icio kahinda kau wothe. My brother Karangũ akoragwo India, akoragwo Dubai, akoragwo Mombasa, akoragwo everywhere, akoragwo agithie tours. Tiriza has always been those children. What is the problem with my brother Karangũ taking care of the children at least for some time? Ni muthuri na ni ithe wa ciana icio na no ahote kudeal na maundu macio. Karangũ has every ability. Ni tumuonete akimarugira kuu Kabagara, akimarora, akimathambia. He's a father. He's got all the ability. He's got everything. Koguo ko Tiriza ni ambite kuoya break. Andu ni matige kuhe Tiriza pressure. Na andu ni matige kuhe Tiriza na esiwa Wiri na andu aria angĩ mara support Tiriza pressure mtandao-ini ni heo kahinda gake. Let her take her time. Hili wona yoka maundu macio mangi mothe ni mekwagira thiini wa kihiko kiao. But when things are rushed, ati nigetha riu kuonekane riu akurino ati ni makena tondu riu Tiriza ni acoka gwa Karangũ, then what? Tondu kahinda kau gothe maragira thuru maundu macio mothe marituri. Kwani hao watu walikuwa wapi? Mimi nyendete kanitha wa Akurino muno na Akurino ndimendete muno. But Akurino ni dini. Na ugikora mundu wothe wena Gikurino ena mundu individual mwenyewe. No mundu ucio no mataga. Ti dini. Tagathoreki ona ni dini. Protestant ni dini. Ithiramu ni dini. No we thini wa dini o we mundu. Na mundu ucio no wagire gutekirwo kia. Koguo andu ni matige kuga ni waconorithia Akurino. Mutumia uria atige kuga ni aconorithia Akurino ni atwangusha. Anga kwa esiwa Wiri orire kundu kwa andu matari ega. Ni kwa andu riko matari ega. Mundu ucio ngikorwo ni akuiguire na ngigwitika hindi o wathia kuyuraga ri hindi o wathia kuigera ngero ri ucio ti mundu mwega. Mundu ucio ungite na gaguteithia nginya gakurehe mtandao-ini nginya ugatwika ni wagia na understanding yaku na mindset yaku ni acoka ri. What is the problem with that?
kihiko thiku ici gia 21st century titakiria gia tene ati mutumia no makaikare nyumba athie gicoro hau uguo kae mutanathikiriria Simon Kamode nenda Kamode kana Simon Kamode akimwira hau tirizora waimire gwa Karangu tu ugacoka ndagacoka gicoro-ini riu arithiaga events riu arithiaga awards ni arithiaga kuina kuria Bruce Spring ni arithiaga Inoro na Coro na Kameme riu ni celebrity riu ni rwimbo rwake just one song na rurete 1 million haya niki gitaratuma andu magekuona Ngai Karangu ni ndiramenya ni aramenya Ngai ekuo na ndiramenya nikio muona Karangu ndagiaga na wasiwasi na ndakoragwo na issue Ngai ni aroka but time is everything treason atie kuheo pressure ni aheo kahinda healing eoke through wona yoka through everything will be okay. It's as simple as that. Niyo turegiuga ni twendane na nitutige kuhurana guku kuthini wa mtandao. Ingi hope mutumia uyu wa ndungata ya Ngai angiukire kunyitirira Triza kumuthaitira kuga ni aramuhoera kuga ona ngoro ni agerire through maundu maritu kana challenges iria agerire through thini wa muturire ni itumite ke maundu different but no maramuhoera no ngikoro ni gukibalanceaga mutumia wa ndungata ya Ngai ri wa matha wa toro ri ukiregire kugweta Karangu niki onake itondu marriage ni andu eri ti Triza wiki kiugire Triza ni akiguithitie kai utana kigwata kiugio na Karangu onake ri Karangu ni atindikire mutumia tufa Karangu ni agire gukorwo mucii Karangu ni agire na ihiko igire na ti ati ni undu Karangu my brother aragituhitha ni undu aragiuka kuge na atumia eri ti ati ni undu wa hitho Karangu ni aragiturire wenda gikomaga ku kwa mundu gwitwo Jerry mama ke Muraya akoma aikara wa Karokim riu ri urakiregire ona Karangu gukiuga na Karangu na keri no otindikite mutumia nginya ha niki balance ni turehe balance miena yeri nigetha mundu atige kuona ta araingirirwo kana ta aratindikwo. Let us love this family na tumahoere othe eri na family yao nigetha Ngai onekanie muturire-ini witu. Kiugo kia Muoyo ungikorwo subscribe te thini wa Kiugo kia Muoyo by Waithera please reke ngurie na gitio subscribe. But asante sana for commenting, for sharing this video and most importantly for subscribing. Ngai witu murathime ungena video no thini wa TikTok ya Kiugo kia Muoyo by Waithera again follow our TikTok page ku no ngime ona thini wa Facebook handu he hothe ona ku umifollow. Asante sana Ngai amurathime amuthondekere micii yanyu Ngai amwirigirie twaririgirie Job Ngai amuhe na amwe enlarge territory turia endaire Jabezi Ngai aromenyerera marriage cianyu arokuherwo irigo rwaku we na mutumia na muthuri waku na ciana ciaku na Ngai aroka hwaini rucini evening ona utuku ira na iyo no muthi na rucio noke akoragwe hamwe na inywe ni tondu ni amwendete na aratwira ene mibango miega muturire-ini wanyu mutikae kuinaina Ngai turatungata ni wa mahinda ni wa mathaa ndukanoge kumweterera ona hindi ria wagerera through challenge don't just think it is necessary to jump out very quickly. Take time to pray na Ngai ni aguka no mwako kaigua kuma kuri Ngai na wegwa kuma kuri Ngai gutiri hindi ugathii wrong. Ngai amurathime na mwike wega nitukuona na ima next video gwiciria kiu kiuma Kiugo Rema.